Haya, ndio sasa tukienda in 5 4 3 2 Ihenya-inĩ rĩa kilomita 8 rĩa andũ ethĩ, Robert Nthiwa niwe ũhotanire arũmĩrĩirwo kwa hakuhĩ nĩ Moses Kayoki na Ishmael Kalala akorwo arĩ namba 3. Mũnini wa atumia Jane Kerumbo atenyeria Otanyaga hĩrĩa arũmĩrĩirwo kwa hakuhĩ nĩ Elizabeth Otieno na Rachel Nyangasi auma namba 3. David Mwangi auma gatagatĩ ka arĩa matengerie ona arĩ na makĩria ma mĩaka 60 na nĩ ũhotanire mwena-inĩ wa arũme, nake Gladys Wahu ahotana mwena wa atumia. Henry Wanyuki augĩte rĩu nĩambĩkĩte meharĩria nĩguo akanyita itemi marathoni-inĩ ya Berlin. Ũrĩa ingĩenda kwĩra county government, especially rĩrĩa tũrathiĩ kwambĩrĩria rĩu mweri wa kanana, nĩ atĩ maũndũ ma gũcokanĩrĩria andũ aitũ, ciana especially ya mbeũ njĩthĩ na kũmarehe mathako-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na maũndũ marĩa tuga tũrenda kũhũrana namo. Wa mbere ũrĩa ũrevi, ndawa cia kũrevia, mĩtugo ĩtarĩ mĩega, waganu. Menya marĩa njĩrĩgĩirwo gũteng'era kuma Jumatatũ ĩno twerekeire bũrũri wa Njĩrĩmani thĩinĩ wa Berlin kilomita 10 nĩyo ndĩrateng'era. Thutha ũcio mweri 24 nĩngateng'era Austria Germany kilomita 20 na ningĩ kuma hau ndĩna Vienna Night Run nĩ September na mweri ĩmwe ndĩna Cologne Marathon. Ihenya rĩrĩ rĩrũgamagĩrĩrwo nĩ gĩkundi kĩa Henry Wanyuki Foundation kĩrĩa kĩambĩrĩirio mwaka wa 2005 na itanya rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria arĩa matehotete. Riuma ikereka rĩa 11 rĩa mahenya maya na rĩtabanĩirio mwena wa Kikuyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.